Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Siraki 35 kamuhari ka mbere nginya ga 12. Mundu uria uhingagia mawatho ni ta arutaga magongona maingi, nake uria urumagirira maathani ni ta arutaga gicunji kia igongona ria thayu. Mundu uria ucokagia ngatho ni ta arutaga igongona ria mutu muhinyu, na mundu uria uheaga thini ni ta arutaga igongona ria gucokia ngatho. Kweherera mehia ni gukenagia Mwathani, na gutigana na uhoro wa kwaga guthinga ni ta igongona ria kuhorohia. No riri ndukae guthie mbere ya Mwathani moko matheri, amu maundu macio mothe mekagwo tondu niguo watho wathanite. Igongona ria mundu muthingu ni rihakaga kigongona maguta, naguo mutarariko wario mwega ukambata na iguru kuri uria uri iguru muno. Igongona ria mundu muthingu ni ritararikaga, na gutiri hingo Mwathani ariganagirwo niwe. Kigoce Mwathani na umurutire iheo ukenete, tiga kurumia maciaro ma mbere ma irio ciaku. Ukiheana kindu giothe koragwo ukenete, na urutage gicunji giaku gia 10 wina gikeno. Heo ria wi iguru muno o ta uria nake akuhete, na umuhe na utana o ta uria ungihota, amu Mwathani niwe urihanaga na agakuriha maita maingi. No riri ndukae kumuhe ihaki tondu ndangiriamukira, ona ndukehoke igongona ria indo iria utonete na njira ya uthingu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 50, na ricokia tugucokia ta uu: uria muthingu niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai, uria muthingu niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Unganiai aria turi wiguano nao moke hari nie, acio magire kirikaniro na nie na igongona. Nere iguru nirianireire uthingu wake, amu Ngai we mwene niwe mutua cira. Icokia: uria muthingu niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Inyui kirindi giakwa iguai ni ngwaria, we Isiraeli thikiriria uhoro waku ngumiririe. Na nie Ngai, o Ngai waku, mahaki maku ma njino maikaraga mbere yakwa hingo ciothe. Icokia: uria muthingu niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Rutagira Ngai igongona ria gucokia ngatho, ukihingagiria uria wi iguru mihitwe ria wihitite. Uria urutaga igongona ria gucokia ngatho niwe ungocaga, nake uria muthingu niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Icokia: uria muthingu niwe ndirionagia uhonokio wa Ngai. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga uu: mundu uria wendaga guturia muoyo wake, ucio ni kurwo akorwo niguo, na uria ukorwo ni muoyo ni undu wakwa, ucio ni akauturia. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 10:28 nginya 31. Nake Petero akira Yesu atiri: Mwathani, ithui tutigite indo ciothe tugakurumirira. Nake Yesu akiuga atiri: gutire mundu utigite nyumba yake, kana ariu a nyina, kana ari a nyina, kana ithe, kana nyina, kana ciana, kana migunda ni undu wakwa na ni undu wa uhoro uria mwega, utakaheo utonga muingi matuko maya turi, na aheo maita igana ma nyumba, ariu na ari a nyina, na manyina, na ciana, na migunda, o hamwe na minyamaro, na thutha wa uturo uyu aheo muoyo wa tene na tene. No riri andu aingi aria mari a mbere riu magatuika a thutha, na waria me thutha matuike a mbere.
ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Wĩra wothe turutaga nĩ ũndũ wa gũkumithia Ngai na gũtambia wendo wake, ti wĩra wa tũhũ. Yesu atwĩra atĩ tũkarĩhwo maita igana na mũthia-inĩ tũheo muoyo wa tene na tene. Nĩtũkĩrute wĩra wa Ngai tũtegũtara thogora, gĩtũmi ũtana wa Ngai ndũragĩra ngoro. Ngai kĩotio aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ,